makuti ma mundugi tumurothome wionere reke ngonyiti ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njota kimiti wa gitau umuthi nderi mutha thiini wa county ya Laikipia haturi hetagwo Gatundia na muno muno makiria aria mohoi ni haha hakuhi na andu egwitwo Rumuruti mwena uyu wa Gatundia kana Rumuruti ni kuikaine horo wigie guko kwamite kana kumite muno ni kundu gwa semi arid area ni tondu guku muno muno andu aria moi ni gukuragio nyanya ni gukuragio indo ingi ta ni kurithagio mburi ona ninge nginya ngamira guku ni ikoragwo cie nyingi muno no muthenya wa muthi tutikwaririria mau mothe turariria wigi uhoro wa ukuria wa firifiri ndo na kindu gitagwo strawberry kana ugacieta ndare na mundu uri ugukorwo agitutariria maya na mangi maingi ni mwarimu Joseph ni ugukorwo agitwira maingi ehi ikoretwo gikurio na njira iriku ona ningi ni tukwenda kumenya atiriri ehi weri no hote kuingirira urimi uyu no hote gutherema thiini wa urimi uyu na ndukariganirwo ota mutigori tutigicerete turi aika Equity Bank ni matunyitete mbaru makauga tuguthie na inyu kuria murathie kurima nikio twi guku tuhota kumenya atiriri thabari ya mwarimu Joseph ya gukuria ndare na gukuria firifiri nduru ikoretwe hana atia na wewe ta murimire ni ukwota guteithika na njira eno kana eri engi tuganire hamwe twaririe ati marua maya ndari mundu kunyonera shifter wa Maria amugeithie muno ni makuti ma mundu ungi tumurothome wionere nyamu nyumba yerirwo ya habari zenu mwekwega mwekwega mzuri sana yeni goko no strawberry nicio ciguku cirende ya gukurio ocio turarikura na mwena uria ungi naguo ni firifiri gukura ni ciri F1 demo ne F1 tuhaririirie gututhomithia uhoro wa kurimi wake muthenya wa muthi haririirie kumuthomithia urimi wa strawberry na firifiri. Good. Riu tukwambiriria na kwamba kumenya itura riri na kana guku mwena uyu wa Laikipia ri weciririe kurima strawberry kana firifiri ci nduru niki ndaugire kurima strawberry na firifiri thutha wa guthomithio ni mugambo wa murimi niguo ngona ndara marimaga strawberry ri ni mathondekaga mbeca njega na arimi a firifiri. Second wako ni mbembe ri ta eke imwe ri riria irutite wega piu ri ni kiruta gunia 15 kinya 20 na still hari challenge cikoretwo ciekuo wona goka horo-ini wa thoko ri ukona ringi mbembe icio ri iragurwo raithi muno niguo uguo ono ikorwo bangite undu wina muoro twa kuhuthira kiria gikuma mbembe-ini icio tariu gwetha school fees ni undu wa ciana kana ona project ingi ukona mbembe icio ri itingiguteithia niguo no thutha ku visit arimi aigana ona ri a strawberry ri ngiona na mugunda wakwa uri munene tondu thiagite ika 8 ono uri munene guthirwo naga ta nuthu eka ya strawberry na eka imwe ya firifiri na kiria gikuma hau ri no ikorwo kiri na uguni na gukira kurima eka 5 na eka 10 cia mbembe niguo urimi waku auga ni ukwambiriria ni challenge iriku ya mbere wambire gukorwo wi nayo riria ugire ni ukwambiriria mugunda uyu challenge ira yari honene muno ri yari ya mbegu cia strawberry mbegu cia strawberry ni undu wa gukorwo gutina arimi a strawberry aingi kuona kwari na nditi plus ndadi kuria ndora mari na cio ri ciari na goro tondu piece imwe ri ndagirio kuma ciringi 50 ona kuria ngi mohoro wa 60 riu ukona konta kuota ya eka ri ni kwenda mbegu ta kuma 4,000 ugoru weka mathabu macio ri ukona mbegu ni kwenda mbeca nyingi kuma 100,000 kuhanda kiria gakuota ufaneka Tita tutaririe we wahotirete gucagura mbegu iria njega ya kuhanda nigetha urute strawberry njega ndi my friend an agronomist wetagwo Bwana Kanyinge na akoragwo mwena wa Naikuru rera ire no ndu kiongo-ini ri ni ndamu approachire na kinjira mbegu ria njaire kuhanda ri ni Chandra. Fortunately hari arimi mari within ta Kenbet ndio gutana gwetagwo Chandra na Kenbet ni wekaine na kurima strawberry tondu is a very good producer thiini wa Kenya uguo ni ndahotire kucamania na mundu wendeirio mbegu ni Kenbet mundu wetagwo wa Mbugo na kwa ni munyu uguo ni wanyendeirie mbegu yako and I was very sure it was kiria Chandra. Muthenya wa muthi twakinya twakora ni andu ni kugetha maragetha ta tutariria atiriri wa no mugwikira grading na sorting kana hi mwarikia kugetha urio kugura ni woguthi kwikira grading na sorting tutuaga riria riru riothe etitigagwo
he handu tungirendagĩra matunda macio mathi magaitwo handu hamwe. Wona maitwo ri he size igĩrĩ, he size nene na he size nini. Size nene twikagira panet, kanyamũ keho ka plastic getagwo panet, twikagira panet iho nene. Iyo rĩu nĩ grade 1. Haya maya manini namo tugekĩra kapanet keho kanini na bei nĩ tofauti. Ũguo kumagia rĩu hau twarĩkia gũpaki panet-inĩ icio nene na ici nini, tugacoka tugekĩra tukamabanga katoni-inĩ. Thoko itũ ĩrĩ Nairobi. Rĩu kumagia hau katoni itũ tuoe kana katoni ici tuoe tumerie bara rĩu tũtũme. Nĩ twagweta ũhoro wa thoko na nĩ thoko nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, no harĩ handũ hamwe tũtanagweta ũhoro wĩgiĩ management ya plant ĩno tũkũmĩ manage atĩa? Okay, tũkĩambĩrĩria nĩ ngũgweta ta Bwana Kĩmĩtĩ. Twagweta mũmera ũyũ wa handũ seedling o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, nĩ tũgiragĩrĩria kuma kũrĩ mbaa atikae kũhĩa, na nĩ tũgiragĩrĩria kuma kũrĩ kũrengwo nĩ cutworm. No mũmera ũyũ wa ũtwarithia ũguo rĩ, still he bataraitha twĩkagĩra nĩguo mũmera ũyũ ũnenehe. Ũguo rĩ mũmera ũkambĩrĩria kũruta mahũa. Mũmera ũyũ ona mbere ya ũrute mahũa, waruta mahũa rĩ, mahũa ma mbere tũtirekaga magĩe matunda, tondũ mũmera ũyũ hĩndĩ ĩyo rĩ ndũrĩrabomũ mahuti wega, na nĩ mahuti maya nĩmo marĩbinda itunda rĩrĩkũ, nĩguo rĩnenehe. Mahũa maya rĩ nĩ marĩ challenge makoragwo menayo. Harĩ tũnyamũ twĩtagwo thrips. Na thrips ĩrũmaga ihũa haha gatagatĩ rĩrĩ inini. Wona rĩarũmwo either no rĩthũke biũ kana rĩyũmĩrĩrie na rĩkaruta itunda. No itunda rĩu rĩgakorwo rĩrĩ smooth, rĩgakorwo rĩna shape njega, na rĩu ũguo in most cases itunda rĩu rĩtuĩkaga reject. Kana watua kũpaki na rĩrĩ inene ũkũpaki rĩrĩ grade 2 handũ ha grade 1 panet-inĩ rĩu ĩrĩa nini handũ herĩa nene itĩrĩra hau twagweterwo nĩ mwarimũ nĩ tũkwamba gũikĩria, no tũgĩcokereria nĩ tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ahotete gũkũria gũkũ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo biribiri ndũrũ, tũkĩmenye hihi amĩambĩrĩirie atĩa, ona ningĩ nĩgetha tũhote gũtaũkwo ũrĩa ahotete kũgayania mũgũnda wake, ũhoro wĩgiĩ strawberry, ona ningĩ nĩ tũkwarĩrĩria challenge ya maĩ-rĩ hihi ahotire atĩa kũrũa nayo mwena wa gũkũ ugire nĩ Ramuria Rĩmunga, nĩgetha tuhote kũmenya gũkũ mwena wa Rĩmunga ahotete atĩa kũrũa na thĩna ũcio wa maĩ. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.